Urimi niguo munyiginyigi wa bururi na Kenya ni ikoretwo ikigeria gwikirira muno mitaratara ya ugitiri wa irio niguo gwitiria ng'aragu. Urimi ukiya muiritu ti Waithera Maiyo na gutuma atiganirie wira wake takarani wa vengi guku akiingirira urimi wa hoho uria augite ni umuheaga mbeca cia kuigana. Ni urimi ubataraga mehaririria marumu kuona ni uhuthagira mai thumu o gwata kugia handu hagiriru ta greenhouse ya kurimira. Ndarutaga wira bengi ta accountant gicoka riu ngitiga wira bengi ngiuka riu ngithie mugunda full time ngiambia riu kurima akiria riu niguo ndutaga riu niguo office yakwa. Ndathomeire mathabu no ndithomeire urimi no nijendete urimi riu urimi njukite ngimenyaga o miaka igithiaga riu ngatwika ndi experience riu na kurima. Agatariria mithemba ya hoho iria arimaga na uria citumikaga iruga-ini. Kuruga turugaga ya green no ici cia yellow na red iria maita maingi citumikaga gwi salad-ini kana tugeru kachumbari ugakimeria njithi ni kurika wega muno njithi ndikoragwo indurwo na hanini. Neno ya red na yellow cikona vitamin nyingi gukire no ya green. Waithera agatariria ati thoko ya hoho ikuo kwa uingi amuona hoho iria mendagia citiganaga thoko na haha agathaitha mbeu njithi kuingirira urimi handu ha gutura maugaga gutire mawira. Urimi ti wa andu akuru, andu aya nini ngina aria athomu ri neke turime tondu onacio athomu no tu marienda kuria. Na kuona guku itura-ini ria Matithi mwena wa Roko twendi ni kwaraga muno, Waithera akehe mwihoko wa urimi uyu. Urimi wa hoho ugituma Waithera gutiga wira takarani wa vengi kuona ni uri baita amu greenhouse ta ino mwako wayo utumagira ciringi 300,000 iria murimi akoragwo acoketie gwa kahinda ka mieri 3 hamwe na baita. Wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.